Sai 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 sai. Mũtĩ wa mũgumo ũtũrĩte ũhetwo gĩtĩo rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ kuona atĩ nĩkuo magongona ma mwene Nyaga matabanagĩrio rĩrĩ ta ihoero na imwana ikĩroka kũrua ciageragĩrio mũtĩ-inĩ ũyũ wa mũgumo na nĩguo igaikia ndorothi na nĩguo matikaiye kũhanĩkĩrwo nĩ maũndũ moru. Mũtĩ ũyũ ũngĩatemirwo ũrĩa gũtagĩrĩire kana maũndũ moru matabanĩrio rungu rwa mũtĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na maũndũ moru makoraga andũ kuona atĩ Mũgĩkũyũ kuma Ndemi na Mathathi etĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ thahu mũgiro oro hamwe na kĩrumi. Na itũũra-inĩ rĩa Mũtira kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kanjũ ya athuri a mwaki wa Kĩanjagi matongoretio nĩ Mũgongoni Mathenge wa Iregi mũciĩ-inĩ wa Mũtigairĩ Makomina nĩguo gũthiĩ na mbere na gũthaitha mũtĩ wa mũgumo ũrĩa watemirwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũgongoni Mathenge akiuga atĩ ũrĩa wacehire mũtĩ ũyũ nĩacokire kũhurũka hamwe na ithe ũrĩa wamwathĩte eke ũguo, kĩonereria atĩ kĩa mũtĩ ũyũ nĩũhetwo gĩtĩo. No thutha wa maciaro mega kwarehire thĩna, nĩ amu mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ ahaica hau igũrũ nĩambĩrĩirie gũtinangia honge icio cia mũtĩ ũcio, na arĩkia gũtinangia honge icio cia mũciĩ ũcio cia mũtĩ ũcio, thutha-inĩ ũcio nĩacokire agĩtwo nĩ Mwathani. Ũguo mĩgumo ĩrĩ yothe, mũgumo warutagĩrwo kĩgongona, mũgumo ũtarutagĩrwo kĩgongona, nĩ wega ũkarutĩrwo kĩgongona tondũ Ngai we mwene nĩwe warathimire mũgumo ũcio. Athuri aya marambĩrĩria na gũthiũrũrũka kaburi ka Makũmi na mũtumia wake Mathenge arĩ na indo cia magongona iria nĩ njohi ya ũndũire ĩtukanĩtio na ũkĩ oro hamwe na irana iria cigũthaitha mwene Nyaga aiguĩre bamĩrĩ ĩno tha. Atĩ haha nĩho aigirwo. No wega tũhe handũ hau gĩtĩo na tũrie kĩũria Ngai we mwene etĩkĩre nĩgetha itũra rĩake na andũ ake na ciana ciake ikorwo irĩ na thayũ. No tũkoria Ngai arie na acio mathire. Kuma hau makerekera nginyagia harĩa mũgumo ũyũ warĩ makaũthaitha na njĩra ya kũruta igongona makĩhoya mwene Nyaga na kuona atĩ mũgumo ũyũ nĩwatemetwo hagacoka ithare na nĩrĩa rĩracoka kũrathimwo. Na mũgarũ na igongona rĩa gũtema mũtĩ wa mũgumo rĩrĩa rĩkoragwo na ngoima igĩrĩ ĩmwe ĩrĩ ya igongona rĩa mwene Nyaga na ĩhĩhagio nginyagia ĩgatuĩka mũhu igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũthahũra mũtĩ wa mũgumo ngoima ciothe nĩ irĩagwo nĩ athuri. Nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ tũrutaga ngoima ĩrĩa ya kĩambĩrĩria ĩrĩa Gĩkũyũ we mwene arutĩire Ngai kĩgongona tondũ nĩ gwathwo athirwo. Ona aya tio makwendaga kũruta kĩgongona, nĩ Ngai ũmatũmĩte agakĩmera ndutĩrai kĩgongona kĩrĩa gĩothe mũkũnjĩtia nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũmũha. Mũrĩmi wa ndegwa nĩwe mũkũna rũkũ mwaki-inĩ wa kĩanja gĩa gĩtarĩria bata wa mũgumo kũheagwo gĩtĩo na Mũgĩkũyũ gũcokereria magongona-inĩ marĩa marĩ make. Mbere ithuĩ Agĩkũyũ nĩ ta twahĩtũkirio nĩ maũndũ nĩ ũndũ wa mũkoroni. Mũkoroni oka akĩhĩnga maithe maitũ tondũ othe moirwo magĩtwarwo detention. Na matwarwo detention mwana wa kahĩĩ agĩtigwo atarĩ na mwene. Koguo a maithe maitũ makĩaga kwĩra ciana cia tũhĩĩ kũrĩa irĩgeraga na maũndũ marĩa marĩkaga. Rĩu ithuĩ ta athuri a kĩama kĩrĩa twĩkaga nĩ gũcokia rũĩ mũkaro nĩgetha maũndũ marĩa twekaga mekagwo tene tũgekaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.